Divine Television Network USA is the best place to be. Muthikiriria na mweroreri wa Divine Television Network USA, a place of hope. Nitwakugeithia oro ringi haria hothe ungikorwo uri ngatho cia mwanya kwitana hamwe na ithui thina tabarira ino itagwo kubacirira muturire tukaga kwariria miturire ya andu nigetha rugame na ihande nigetha mundu ndakana gikorwo akihetwo akorwo akirirwo-ini na koguo tukaga gutigira ati twamihanda oro wega na njuka ndi wika thina mutambo uyu kabisa atozita mutabaji garacha. Welcome. How have you been? Very well, as you can see. The way I'm looking outside, I am inside. I love the Lord. Nikii. All right. Karibu sana thina wa tabarira ino. Yes. Na tukenaga niwe. Hindi ciothe woka. Tutigaga ni twagia na kindu. Gaya kuma kuri we. Kira Ngai akirite thina waku. Thank you very much. Na tukena muno makiria. So welcome. Thank you. Na kugeithia muthikiriria no kimwire uri guku CR Washington. That's a good one. Mweroreri wa Divine Television Network. Yes. Na mundu uria urugamanaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kubacĩrĩra muturire ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. How are you? Ngai akũrathime muno. Welcome again. Nigetha tuthie na mbere na uhoro uyu wa kumenya atiriri niki twigwatagira thutha wa kurathimwo ni twigwatagira ki muturire witu ri uguikara atia na tukamenya atia ni twateithika ka muturire witu ni wacenjia. Karibu sana na nguiraga maita maingi we niwe turikanagira nawe ukanjitira mundu tondu we ni uri na murata itoye umwite nigetha tuikare thi turunge igiri ithatu wigatuka na hata kumwetari ni akahiuka hana mutambo-ini wa YouTube. Yes. On Facebook tuthia Facebook live. Yes. Aka make sure ati ni share na mundu that link mwico gatigateithika tondu undu uyu ugi uyu ndenda kwigirwo ndagwo kagayano nigetha andu magathi na be magateithikaga. Yes, muthenya wa Saturday. Yes. Tomuthi thaigiri niguo sana mwiroreri na muthikiriria bitu last time twirgaine na gutwenda uthi twikindagera horo ucio twenda ciana citu cigaire kirathimo ni twenda ciana citu iture matuku maingi nginya miaka yao yokuru mwanake mari oethi tiguo ni tondu wa muikaraga na aciari yao na koguo twenda gukinyiriria ro hau kana maundu maria mothe mega marehagwo ni Ngai hindi iria mwana aikara wega na muciari wake. Yes. Tukwaja hau gwenda gucoka andu thutha hanini ngiangitwo ni andu na okaigua mundu akiuga atiriri is it true no ngorwo ngiciria guthie kurathimo mami atanakua can it be a reason ndakirathimo muciari wakwa athiaga kiukia Ngai kiugaga atiriri kiria umburaga na kanua gaku nikio gikikaga. Ya ndino ndireharagiria guthie kurora muciari wakwa ri ni cigo iriku ndiroigaga ngwenda mami ikare nginyi ndingenda guthie kurathi kumutwarira kira riu na ndingenda guthie gukora atari ho ndingenda gukora mundu ungi wona twakinya ni githe tutiaina muciari toyo mwamwonire ko muciari nyarume ugakiina tugagikena na tugagiruga na tugagitwarithania wega muno wena andu tuthia nao moe kuinithia muno ta kahuria Joseph maruga makana ni araihu makinya kuria matuini tugakiina irai andu aria atheru no mariagirira thutha-ini twaima hau tugathie kuongerera conversion iria turari nayo ikagia na weight ati riu niona mami angithie niona baba angithie I'm okay. I am okay. Ndimurathime ni ukumuhora kugukoragwo guthi kumuhora kaigwa muciari ndarari murwaru no muciari aroimire nja aragwa hau nja uhoro wake urathira ndugakoraga atiriri reverend ati ruginya andu angi ni mundu maria marona magikika. Yes. gikuyu-ini gitu muciari andu mathi parental blessing muciari kanitha kamweri kamwe kahuruka uginya maretigira
magetigĩra na gũkagĩa rĩrĩ gĩcambo kĩa mũthemba andũ makabatithio ũrĩa matarĩ nĩ matuĩkire ahoi ngoma ararehete andũ haha marĩanĩre na nyina na andũ ao endie nyina nĩarendirie nyina rĩu rĩ he ihoya rĩmwe niĩ ndahoire hĩndĩ ndathire kuona mami witũ na mami witũ nĩwe wanjĩrĩte thiĩ ngamuone ahe blessings no niĩ ngĩthondeka niĩ ndathondeka na ngĩthiĩ na mami witũ nĩ mũkũrũ rĩu arorete mĩaka 110 thaa ici na mami witũ nĩanyendete no kuguo nĩaikara agĩtubagio nĩ mwĩrĩ no ngĩra Ngai nĩ ngwenda mami akorwo eho hĩndĩ ĩrĩa ndathire agĩtũhe blessings na gũkiura mũno tũgĩtigwo nake ngĩra mũtungatĩri ũgwĩtwo Mary Chege evangelist Mary Chege ngĩmũrehe guoko gwaku nyite mami guoko kũu na niĩ ndĩmũnyite guoko gũkũ ngĩra Ngai ndakũhoya kĩrĩa ndarehera mami gĩtigathirĩre thibitarĩ kumanagia na hau aigue mwĩrĩ wake wega my mom kuma hĩndĩ ĩyo agĩikarĩte mwega na ndegũthiĩ tondũ ciugo iria ndekire tondũ ciugo nĩ irĩ hinya ciugo iria ciugagwo nĩ mũndũ ciĩ hinya mũno na nĩitĩagwo nĩ Ngai so ningĩ request andũ wona twathiĩ kuona aciari matũhe irathimo twende mone onao irathimo icio twarathimo to kumanagia na hau kĩrathimo kĩrĩa niĩ ngũheo nĩ Ngai mami nĩegũkĩona rĩu thikũ ici kwanja hũragĩra nginya thimũ thaa 5 cia ũtukũ akanjĩra ndiĩ ndĩrakoma kairĩtu ũkarigwo mũtumia ũcio narahũragĩra toro kana ngahũra ngamwaga nginya thaa 2 rĩu arahũrĩra thimũ thaa 5 cia ũtukũ akanjĩra kairĩtu ndĩ okuo ndiĩ ndĩrakoma so reke tũmendithĩrie gũtũra mũno na kĩrĩa tumbũraga nĩkĩo gĩkĩkaga na ciugo nĩ irĩ hinya na mũndũ bagũthiĩ gũcaria kĩrathimo reke ume na kũu thĩinĩ na motive yaku ĩkorwo ĩtheru na ĩkorwo njega na ũtige gũtindĩkĩrĩrio nĩ andũ to nĩ kĩama mũkoragwo hamwe na kĩama kĩu tũkoragwo gĩa gũthiĩ rĩ hamwe na kĩama no wega nĩ kũnyitanĩra no reke we motive yaku ĩkorwo ĩrĩ yes absolutely reka tũkĩingĩre rĩu maũndũ marĩa benefits maũndũ marĩa mangĩtũnga mwana na hĩndĩ ciothe tũtoka haha ũnjĩraga kongoya nĩ wega tũkĩanjũria ũndũ o wothe tũkagera maandĩko-inĩ mangĩ tondũ macio nĩmo mũthingi ũrĩa mũngĩaka tabarĩra ta ĩno thĩinĩ waguo tiguo ũtwarĩirie twambĩrĩrie kũ niĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia hiũkĩra maandĩko na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega mũno wahiũka handũ hau nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga wega mũrathi Isaia na kamũraini ka 20 mũrathi Isaia 65 65 mweri wa 20 tũikũrũkia ũguo tũkĩiguaga benefit rĩu icio rĩ icio nĩ benefit theri thutha wa mũndũ kũmatha ngoro ya ithe na kũmatha ngoro ya nyina thutha wa mũndũ kwĩrwo we wĩ mũrathime thutha wa kĩrathimo kĩa mũciari kũrekererio thutha wa mũciari ngoro yake kũirũrũka guo nĩ gĩkeno mwanake wakwa arokire ndirĩ ndona anake megũthiĩ kuona aciari ao mwanake wakwa arokire hana anake maranyona mũirĩtu wakwa arokire haha regardless na challenges cia mũtũrĩre anandehere ciringi 5 ndĩraigua wega mũno ngoro yakwa nona kwa arokĩte moko matheri andeheire andũ nĩ ngũkena na tũtigakĩriganĩrwo nĩ njugire kĩrathimo kĩna thakame nĩ gĩkoragwo gĩkĩega nĩ ũgacaria kabũri ũgatwara na ndũgagĩtwarage o hĩndĩ ĩyo mũtwarire mũrĩ aingĩ ũgethaga kaingĩ no wage kabũri kagima hĩndĩ ĩno ĩngĩ ũgatwara kanyama kĩrathimo kĩu nĩ gĩkoragwo kĩ mwaki mũno so reke tũigue benefit icio ũcithome kahora tũgũthiĩ kahora nĩ ibuku rĩa mũrathi Isaia 65 one kuma mweri wa 20 gũtũthiĩte ũguo 2020 nĩ after mũndũ macio mothe wagweta mana magũcoka magũkore ona andũ acio mararumĩtwo macoka mathiĩ mathondeka maũndũ mao na aciari ao marĩ itari-inĩ rĩrĩkũ twende twende wathiĩ atĩrĩrĩ weka ũguo mweri wa 20
kou gutire mwana wa rukenge ugacoka gukua ari na matuku manini ona kana mundu mukuru akue ataturite miaka yake yothe. Gutire mwana wa rukenge muthuri uyu mwanake uyu warathimwo ni nyina na ithe mutumia uyu warathimwo ni nyina na ithe kana whoever onoko ni guardian waku na ni waigirwo ciugo cia irathimo gwaku nyumba iyo. Gutire mwana wako wa rukenge ugacoka gukua atari naki atarikitie miaka atakinyitie miaka igana na kou na gaita tigira hau aje kaiga atiriri hanu tabatu gati gutire mundu kana mundu mukuru akuite turute miaka yake yothe koguo ugutura ginya uiganie ginya ngai akugethe miaka yaku yothe ria ngai oigire ni ugatura jiwa mundu akuraga akagethwo ta kiratida bas uria guo igigwa njohi ndia kiruga kuona muratina wa mundu iguru no giagoire riu kongai yothe bas ndaruga ora muratira tora mundu wa ngai tora we murathime absolutely niki ate mundu uri ugakua ani na miaka igana akona gwotare mundu mwithi ani riu ni tariu ogwo ni wakirora ndia kimwona riu rora riu we akirora riu angikoo ni mugwanja eno irathie gukinya ri thateri urena tanga ndigakoha ni ngakoha no ru ngakwa ndi mwithi mundu murathime ona ngigeria kurumwo ndangirumika nginya na migutha ati mundu ugakua ari na miaka igana akona gutari mundu mwithi na utagakinyia miaka igana akonagwo tarumitwo na kirumi ni nuona horo cio ukonaga jana ni ya miaka 25 guru 22 nigwe kurire guru taki ikunjanirio thio waiganirwo taruno rwa nguo ngoi kurekererio those are the benefits 21 mario merongo remwe ha riu no wacio riu nao ni magaka nyumba na maciture tigwikaga nyumba hakongoea aravuga oriri yari kogakua ma ori moka nyumba ke oni wake kanyumba ke gatuka twahingura handu gature tana kaigira ri oriri mwari gwa kinya wa kugurwo ma uri tuindo tatagacomoke wigirie thithino uri uikarite thi wakua makahandaga migunda ya mithabibu na mariage maciaro ni tukuiguite haria hekanda yatigire iga gutikana handwo mithabibu na gutikana rio riu we muhingurire mithabibu ria kiria haningi gutire hindi ni andu acio arathime gutire hindi igi magaka nyumba ituike cia guturwo ni andu angi kana mahande irio ni andu angi ni gukorwo ota uria matuku ma muti maigana uguo noguo matuku ma andu akwa magakorwo maigana andu akwa aria thure magatura makenagira wira wa moko mao ihinda iraya. Uhoro ni ucio explanatory self explanatory andu aria mena kirathimo kia muciari makoragwo na kirathimo kia Ngai automatically kirathimo kia muciari giakorwo ho kirathimo kia Ngai ni automatic giukage ke fit thini wao kwamba waheo miaka ya gutura na njugire to miaka tu miaka iyo yaku ni renda blessings nigetha miaka iyo yaku ndigatuke ya menyamaro guturia andu thibitari menyamaro nginya ringi onororio ciuria wira waku ni kuga ni uguthie kahinda ni ukuria ni ugukoma ni kwenda kurwara nduremenya where you are muturiri urio ukuheo miaka yagu ya gutura guku thi kuria Ngai akuhete thutha wa gutia muciari ni muturiri uraikara wina miaka igana niguo twerwo na nikio nyenda kuthira kirikaniro ngiariria family wina miaka igana ukonekaga we mwana utakinyanitie kana urio kairitwe atinda tukigathana na andu anga mamuona turamenya riria waciarirwo anga ki ni kurathimwo
na nä hakinyaga rä u handå rä u å koigaga niä ti niä ndå raga nä mwathani å tå raga thä wa nä kä o ndonire kabanjinde rwä mbo rå u andå mateåtinda makä njå ria ngiuga atä rä rä heca rä u cira nä å kä ingä hire må no imania kuma ndetä kie mwathani Jesu ngoro na mwä rä nä ciagarå rå kire rä u ti niä ndå raga nä Kristo tå raga thä inä wakwa so na mandĩko makoiga wega atä benefit cia gwaka nyũmba na kũmĩtũra na gũkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya na gũkenagĩra wĩra wa moko maku ũrĩcirwo gakathira orĩro waya rũnirĩ katukari nĩ kũrabatarania ũgakorwo atĩrĩrĩ macio nĩmo magetha macio nĩmo magetha kumanagia na kwĩ mũciari macio nĩmo magetha marĩa ũhetwo kuna na blessings cia mũciari Ngai agoka na njĩra yake ya magegania agagũthondekera mũtũrĩre we mwenyewe we rĩu nĩ gũcitarĩka nĩ kũrĩa na kũnyua na mandĩko matwarĩria wega matwĩra ndũgaka nyũmba ĩtũrĩrwo na andũ angĩ tũgĩthiĩ tũgĩũka gũcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nĩ atĩa hokaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩtige nyũmba nĩkĩ kĩngĩtũma rĩu haha nĩ twanyita blessings ndũgaka nyũmba ũrege kũmĩikara na no nyingĩ tũgĩcigwetaga o kahora tondũ maũndũ maya marĩ thĩinĩ wa mandĩko ma Ngai atĩ gũtirĩ rĩ gwaka nyũmba ya kũmĩtũra gũtirokenagĩra mwĩra moko matukũ maingĩ tũgĩtũkĩaria ũhoro wa benefit ici hĩndĩ ya mwana ikaraga na mũciari acoka amũkĩra kĩrathimo kĩa mũciari no nĩ thutha wa gũcokereria kahinda gatarĩ coho. Divine Television Network USA is the best place to be. Absolutely. Tutacokereria ro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Divine Television Network USA, a place of hope. Na tabarĩra tiĩngĩ tabarĩra endete mũno ĩtagwo kũbacĩrĩra mũtũrĩre na ningetwo Kongo ya Mswahili na twĩna Reverend Monica Munga tũkĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa mega mokanagia kana makoraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa atuĩka wa gũtĩa mũciari na amũkĩra kĩrathimo kĩa mũciari na Ngai akĩhũra mũhũri tondũ nĩwe ũkinyanagĩria kĩrumi na kĩrathimo ũgakĩona maũndũ matiganĩte na no tũthiĩte wega Reverend yes twakinya harĩ ũguo atĩ nĩ magakenagĩra moko mao tũgwe hau kĩanda ndaigua hena ũhoro thiĩ tũthiĩ nĩkĩo ngũrire tiga ihenya kabisa mũhari wa mĩrongo ĩna ithemo kiuga atĩrĩ nao matigacoka kũruta wĩra wa tũhũ ona kana maciare ciana ciathĩrĩrio mũtino nĩ mũraigua nĩ ũraigua mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa wa Divine Television Network tabarĩra ĩno ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre ĩroiga atĩrĩrĩ wona warĩkia kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩa mũciari waku wĩgwatĩre kĩrathimo kĩa baba wanyu kĩrathimo kĩa baba mama wanyu kĩrathimo wona warĩkia kwĩgwatĩra Ngai oyaga ũhoro ũcio wa kĩrathimo kĩu agagũcenjeria mũtũrĩre atĩ ciana itigaciarwo nyũmba ĩyo yaku ciathĩrĩrio mũtino na mũtino nĩ njohi na mũtino nĩ kũthiĩ kũnyua njohi gwĩkoragĩrĩra nĩ acemanirie na mũndũ mũtũrĩre-inĩ wa wendo amũraga mũthecanga na kahiũ na ndawa cia kũrebia ndakonana nacio ũcio tu wa mũhĩrĩga wa gũkua ndagacemania nginya na andũ arĩa maheaga andũ poison ndakahikagia tumia makiũraga tondũ ũcio noguo no mũtino nĩguo arabu hĩndĩ mũthenya ũmwe rĩ mũtumia ũmwe narĩ mũrathime mũno nĩ aciari ake na mũtumia ũcio arathimwo nĩ akoretwo ena mwana wa kahĩĩ ũmwe mwana wa kahĩĩ nĩ ũyũ ũmwe tu peke yake no nĩ tondũ ũrĩa arathimĩtwo rĩu kũrĩa arĩ ahikĩte rĩ nĩ kwarĩ na kamati ya roho chafu arĩa maiguaga wĩra mũndũ wĩiru ũguo nĩ mendaga kũmũtigithũkania na mwana ũyũ wake tondũ mwana ũyũ wake nĩ bright na ciana ciao ina tũmaũgũ twa mĩthemba mũtumia ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo wendete ũhoi wa mĩhianano akĩoya mbica ya mwana ũyũ agĩthiĩ akĩmĩtwara kũrĩa macitwaraga kwa maũndũ matarĩ makinyanĩru itha kwa devil worship kana kwago kana kũrĩa agĩtwarire no riboti ĩgĩũka mbica ya mwana ũcio ndetĩkĩrĩkire erirwo atĩrĩrĩ watũrehera mbica ya mwana wa mũthamaki ũngĩ thiĩ ũrehe ya mwana waku rĩu thiĩ ũrehe ya mwana waku
nigetha ciugo hinge nigetha tondu riri ni marari na hamu ya thakame ya mwana na ni marega uyu ni arega kufit uyu ni arega ni wa muthamaki arerwo ni wa muthamaki ungi waturehera no tutingimukira kindo kwanje eheria uthamaki ni ungi uyu ni wakwa Ngai so na ni murathime mutumia uria akiagimbiria kwariria kiro wa mbere ugucafa ni undu wa gutwika uru ugucafa for 1 year number 2 utunengere mwana waku mwana wake arwarire thaa 5 na thaa 11 ndariho nake akigwa nja akiuneka kuguru aikarire mwaka mugima na that pain kinya agikua ndeto icio ciamenyekaga agiconfess gitumi gia maundu macio guthii uguo akorirwo agiconfess mwana ni atwikire safe na mwana ndathire kundu ndenda gukwira atiriri Mr. Kongoya mwana gwathiririo gikuo ni nginyanagia gikuo ta kiu kia andu aria ekinai na andu ngoro njuru na andu ngoro cia wiru uyu mutumia ni akua na muriu ni akua no wena hadhara so Ngai akiritie akoiga mundu ucio wikaga irathimo icio gutire wena irathimo cia muciari ciana ciake itigathiririo gikuo that is your generation now very true nona itigathirwogo ona mangigatwarwo itikaruta wira they are covered by the blood of Jesus so ndegweta yiro ngwa miritu ungi tokona kana thiini akiuga uria tatawe athire ko atura ndakimenyaka niwe amenyire actually ni gwitwo ni cibu ugaikoraga ni ara tatawe agitwaraga mbica ciake mwitu ndakahaikara kagia mwana kumbe ni tatawe oyaga mbica ciake ona mbica yake maruto handu uthoni-ini amuhura nigathiga turikangio guku tukayuku nginya kwandikwo marua gwacoro jeneza ugakuanga mweri cigana ukandikwo muno macio no riu tatawe nyagethire kwa muchawi ukia mwiritu uriku tero kwa horo wa ti mutino ciana cia kwikona ugo niguo mandiko mange maratwira no muchawi ni ahire mutimo kana akimwira mwiritu ucio wikinya mweri 31 ndagukora kwite no nawe ugicoka umenyerere ndukahutwe ndekabura yarita ukaurirwo agikihika ikino tumia hiukite ukinya gate ni yake agithii kuhinguriro ri ino mbura mbura akiurari kana mundu ucio kai ndake guiro hau agikua riu kibeti-ini no harutagwo riri mithoko eno neho mwiri twetagirwo ni cibo eto hakoro biza yake na marua na mundu maingi koguo ri mwana ucio ni mwana wale murathimeri ona athie kuria everything boomeranged on this particular auntie mwiri twakihona kwa muthi utheci na kana na mutumia ucio kimara marine ndakehurukire koguo ciana cia gutie mutino ikona gutire mutino ikona tori gakoro cia andu irathimitwo ni Jehova wamwe na njero ciao haya na nä gå gatuä ka atä rä cio nä må ndå må rathime o mbere matana njätarä nä ngamacokeria å horo ningä o makä aragia rä nä gakorwo njiguä te that is the benefit you cannot struggle you will never struggle even before mutetete Ngai before you call the name of the Lord Ngai agakorwo nĩ okire amwitika na mucigikira you are blessed ukomaga wi murathime ugokira wi murathime guoko hinya wa Ngai urapia guoko-ini kwa Ngai ũũ nona tunyamu tutu twandikagwo karendi gakahituka kamatawa-ini gakahituka ukona mundu twahituka uhitukaga ũguo mbere ya maitho ma Ngai na reke ngwire uri ungi ni oi he handu angirathomire Ngai ngigua tha mundu cia mundu uria utari murathime ngigua tha thiini wa Deuteronomy 28 ngigua tha ma ati nginyanagia rĩkũrĩa arũme magatunywo atumia ao yani andu aya arume mutumia nĩwe ũkagũra no agacangiriagwo
na rä mwana wogo nä rĩkenagia nake wĩ ũrĩ o kũu tondũ nĩ mũringĩrĩ gacukari na pressure na pressure ũgakorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhotera we nĩ wagũrĩte mũndũ nĩkĩo kĩratuĩka atĩrĩrĩ nĩ handũ hoima atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ gũkua ũtigĩre mũtumia waku andũ angĩ handũ hoima ũguo harĩa rũgongo ndũngĩkua tondũ wĩ mũrathime atĩ ũtigĩre mũtumia waku arũme angĩ no thutha waku we mwenyewe gũkorwo wĩ mũrume mũtumia waku akacelebrĩtagwo ũkagũra mũtumia no nĩ mũndũ ũngĩ tũrabatara kũgĩa na kĩrathimo kĩa Ngai tũrabatara niĩ ndĩrenda andũ marathimwo na andũ moĩ makinya ma gwetha kĩrathimo tondũ kĩrathimo it speaks a lot in a life of somebody it speaks a lot in a life of somebody na ũgakorera maũndũ nĩ mega na nĩ makinya nĩ tũrathiĩ tũkaiga atĩa ũrarĩkia harĩa ũrarĩkia harĩa atĩa mũico na tũtigĩte verse ingĩ ĩmwe ya 25 tondũ gwĩcienda kwaria ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ mwakorwo mũtukanĩte na andũ aganu wanyita mpaka tũkamakiga atĩrĩrĩ nayo njũĩ nginya mũnjaga na kagondu ikarĩaga hamwe wanyita naguo mũrũthi ũkarĩaga nyeki ta ndegwa no rũkũngũ nĩruo rũgatuĩka irio cia nyoka itikagera na ngero kana ciana ngane kũu guothe kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩamũre ũguo nĩguo Jehova Ngai ekuga haleluya atĩ ũkĩrĩanĩra na andũ rĩngĩ mũkaigua ikamũthũkĩra ũkambia kũgamba buu ũgĩkinya gwaku no ũnyuire maĩ we ndũngĩthũkĩrwo we ona warĩa kĩ ũrĩraga andũ niĩ no mahiga itarĩaga no irio ici ingĩ karibu sana nĩ kuonyeshe vile mtu anavaa kukula atĩ mũngĩthiĩ handũ mone an accident we ũgacomoka andũ maku Ngai kota gũthirwo ndiĩ ndingĩgũthwo you are blessed ona mũtĩ ũngĩtua nĩ kũgũa nĩ kũgũaga handũ ũgwena ũrorete na kũrĩa ũrĩ ũkagwa na gũkũ mbere ũgakoraga nĩ wagwa mbere you are blessed those are the benefits ya mũndũ ũrĩa mũrathime happiness gũkorwo wĩ mũndũ wĩna gĩkeno peace of mind wendo ona ndwĩciragia kana nĩ kũroga naguo we ona ndũkoragwo ũgĩciria ũhoro wa COVID-19 you are blessed tondũ we you are blessed beyond curse atĩ ona mĩbango ĩngĩbangwo na ngoma he handũ ndathomire Kongoea hoigaga ona weather you will overcome the weather ndĩgakũ overcome nĩwe ũkamĩ overcome you will overcome the weather nĩwe rĩkomplayaga kana ekweherere rĩera rĩathũka rĩgakweherera kana rĩgakomply we actually ona hĩndĩ kwĩna rĩera rĩthũku we nĩguo kenaga mũno nĩ ngoragwo ngiuga atĩrĩrĩ mũciari o wothe ũrenda generation yake ĩkarigĩrĩria a strong no mũhaka ũgĩe na chance na ciana ciaku kana agima kana ona maikaraga mũrĩmo nĩkwagĩire nginyanagia njĩra ũngĩthondeka mũcemanio wa ciana na mwarie no ũrĩa wĩna kũu anyitithanie nĩ atĩa kũrathiĩ tutige gweterera rĩrĩa rũciaro rũrire rĩu mũtumia ũmwe erĩgĩte gwĩka wega mũno nyaciara wa mũndũ akaona ciana cia mũriũ akona kairĩtu gaka nĩ karenda Ngai biũ agekĩra ngakuo atĩ nĩgetha thiĩ kanitha so we wakamwĩrorera ũguo akamwĩra ũtanoima-rĩ ũgerere gwakwa agĩthiĩ agĩũka akĩmwĩra atĩrĩ nĩ waragia ũhoro airĩtu akoinange we ũrĩ ũmwe wao no warie yani akĩmuonia maana ma ũrĩa arenda gwĩka mũirĩtu akĩmwĩra ndira understand akĩmwĩra rĩu-rĩ nona nguo ĩno wĩkĩrĩte gũthiĩ nayo kanitha ĩkinyĩte gũkũ waikara thĩ-rĩ ĩgũka gũkũ rĩu koguo gũkorwo ũtarĩ na nguo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo-rĩ wĩna arũme akĩra mũirĩtu wake atĩrĩrĩ na niĩ ndũgakĩnje tondũ nĩwe wamwĩrire akĩmwĩra mũndũrũme angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩmũninaga onakorwo nĩ arĩtinda hau akiuga Yesu nĩ Bwana nĩ kuona kĩero kĩa mũhiki kĩa mũtumia kuona kĩero hakiri nĩ ithamaga ikoima kanitha rĩu akĩrwo we oha no mũndũ wĩkoinange
uraguciriria arumiene nginya ndungata cia Ngai akimwira ongo ni ukwenda ukona Ngai na niwe wi mwega na ni ugutura wega uthie ugure kakuo gethi wa maru ni undu wa instruction iria mweire ri kimwira thank you so much grandma tondu ni mami ndanjiraga na ni njikiraga na ngathi no riu nona nyina ri ndangihota kumwira ringi na ringi tondu andu a generation yo muthi maroiga uria o moi maundu no ni ngwenda kwariria mwana wi haria tukirikiria itikira kunyitana na mamu wanyu itikira kuheokirira ni mamu wanyu mwanake wetagwo Rimweri erirwo mwanake wakwa reke ngwire muthamaki ndanyua njohi na muthamaki ndaheaga andu anja hinya wao wake na hinya waku kuruta hinya mwiri ati tondu wakoma na mundu no ni ati mbeca iria thukumite na thithino no ugathukuma na ruo ruingi tari uguo kurari na covid na lockdown uratengera na opportunity no urakora mundu wa kutha kiboko he andu cereirwo ucoke wage kwibanga mubango wina njira araniria na muciari waku rumia ngwataniro njega na muciari waku tumai ndugu muinage uria andu maigaga twendane ai andu matuona moragie twendanire ku mwina muciari waku mwendane muingiranwo iyo ni Ngai yaku ya keri na niwe atwaraga maripoti maku na ithu aciari reke tutige tukorwo twi so busy o ati ndungiona handu ha guthondekera mwana waku na ona korwo mwana waku eria uru ndukanetikire kumuonia ati ino ni thi ni makaga ni muciari uria uramako ino ni thi magarurukana ni thiriria twagituraga ni gwagicenjirie let me tell you kugicenjia kuria kungi ni to me gwakwa guticenjetie twi nawe handaurirwo ni my grandson ahurira thimu ajira na mena nyina ajete ndakurira thimu geithie mami ndakigeithia nyina acokerio thimu ndero reke urikie na Henry akijira shosh how are you I'm your husband you see yes ajetiriri he ciugo ciaku ndiramisi I'm missing some of your words ndirokari tuonane kana unjirire thaa ici hari uri njuke o hari uri that is so good to niguota kwariria ona nie niguigua ngoro yakwa it is so nice kuigua mwana wakwa no hote kumwariria mwana wakwa let us not be so busy parents na niwega gugituma ndu uguo turoiga tondu riri no ko kiri busy ringi urutaga mawira na shift riria woka ugikati twaraga ciana gwicu we ikaheo kirira ona thaa ici ciana ciakwa ndo ni tikenda mwana munini riu ciana nicio my last born riu ena kindu 44 kana 43 mundu wa 77 ena miaka igana you see but yeah and he is there riu koguo ri no ngoro ite gwitinda ngihota kumukinyira muno thaa ici ni munene no ni oi mamiga no it is no ona riu egwake ona riu egwake ni oi mami oiga this is not right gutire mundu wagirire ni gwika nikiona kio ciana ciake irenda kumenya ati tugukari ndirokari my wife tikarethi twanirie alright nona uguo ri ciana ciaku ugacitwaragira cuwe sometimes irutwokirira cirwo ndu utangimera tariu ni uria ingiaria na mwana wa my son tiguo ungiaria nake yes so let us do that tuthondeke family thiini wa muturire tumabacirire at the end of the day ni kurigia rwimbo rwega thank you very much ni undu wa gukorwo wi hamwe nani na ni undu wa horo makiria 0720 71 64 25 0720 71 64 25 kana twandikire SMS yaku thiini wa Divine Television Network na Ngai ni agukurathima na nindiganirwo ni muthuri witagwo Jamu akugeithitie ngithi ciagicichinga na ni ukiwira wake ukoragwo we perfect ni kaire tukeho mwathani akumio karora mitambo
ara mitambo eno Esther Iganja. nikaruta wira wa nguvu muno na niajite salute Mr. Kongo ya Mswahili Kabisa. may the Lord God bless you. Nindagithika muno Esther. Na mdogo to Jamu, producer. God bless you so much. Mnado fata muno mutwera mwega. Igira mutabaini wetu wa YouTube. Subscribe. Press the notification bell. Nigetha wamukagire kiothe uthikirie kirire kiguteithia na ikorwo ngenda kwanaria na Reverend Monica Munga one on one haha ni akuhe namba yake mucarie mwananirie murunge muturire na mubashirire muno niguo maundu makumekara makiri mega ni mutambo uyu twendete muno wa Divine Television Network USA, a place of hope. Na kinye tugacemania ringi mutambo-ini oro uyu, the place of hope. Ya kurathima muno makiria. Kwaheri. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.